tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM Kameme kayo kamoinge no kameme kayo kamoinge tugithathaura magatheti Thaa uguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 22 ũmũthĩ nĩ mweri 25 mweri-inĩ wa gatandatũ nĩ mũthenya wa gatatũ tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na o ta ũrĩa ũngĩgĩkorwo ũgĩciria nĩ atĩ ngathĩti ciothe mũthenya wa ũmũthĩ iraria ũhoro o ũmwe tu iraria ndeto ĩno ya gũkũngũĩra mwaka mũgima kuma hĩndĩ ĩrĩa mumo wa bũrũri wa Kenya arĩa metagwo Gen Z moimĩrĩte barabara-inĩ. Aya nĩ andũ arĩa makinyĩtio mũthia nĩ ũndũ wa magoti marĩa magathĩkĩtwo thĩinĩ wa mũtaratara wa finance bill mbere ya kumĩra barabara. Akenya nĩ mageretie kwĩyaria, Akenya nĩ mageretie gũkayana, makera thirikari, makera ajumbe ao tuiguire itha turore ina ritho rĩa tha maundu nĩ maritũhire mũno tigai gũtũgathĩkĩra magoti mangĩ no handũ ha maundu macio kũrũmbũiyo maundu magĩkorwo atĩ nĩ gũteanĩrio mateanĩirio ro ũguo. Haha nĩho Akenya makinyire kana tuge mumoyo wa Gen Z wakinyire handũ makiona nĩ mekwarahũka na makiumũrũrũka barabara-inĩ nĩ mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa maundu macio mekĩkire na ngathĩti ciothe igakorwo ikĩmũrĩka ndeto ĩno. Ngathĩti ya The Standard ĩroiga luta continua nĩ kuga atĩ kĩgiginyano no kĩrathiĩ na mbere tondũ ona mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya mekĩkire gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. President William Ruto nĩ ũkũririkana agĩteanĩria mũtaratara ũcio wa finance bill nĩoigĩte maũndũ maingĩ anga harambĩ itigwĩkwo, maũndũ ma ũitangi wa mbeca cia gĩthirikari nĩ megũthiranga, nĩ ekũnyihia kabineti yake, maũndũ macio mothe nĩ merĩtwo no ngĩrora mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ oro no ũmwe ũrathingatithio ona ũrĩa gũkoretwo gũgĩkĩka. Nĩ andũ makoretwo magĩtũngio ruo makĩria tondũ maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate nĩ kwĩhĩrĩria mehereirie kuma mũthenya ũcio. Ngathĩti ya Daily Nation nayo ĩkandĩka the ones we lost, andũ arĩa makuĩte kĩgiginyano-inĩ gĩkĩ gĩothe kĩa Gen Z, na ngathĩti ĩno ĩgacabithia marĩtwa ma andũ 60. Front page ya ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩcabithĩtie marĩtwa ma andũ ethĩ tondũ aya nĩ andũ ethĩ othe 60 arĩa moragirwo hĩndĩ ya kĩgiginyano gĩkĩ kĩa Gen Z. Angĩ nĩ gũcemwo macemirwo thutha-inĩ ũcio na magĩcoka gũtuĩka nĩ moragwo. Ngathĩti ĩyo ĩgacabithia maũndũ macio mothe. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya The Standard rũgano rũrũ rwa page 1 rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa background njirũ kana background nĩ black kuonania kĩũndũ kĩhana gĩa kĩeha. Ngathĩti ya People Daily rũgano rwa page 1 why Gen Z blood will haunt Ruto. Thakame ya Gen Zs nĩ gũtũra ĩrũmĩrĩire President William Ruto nĩ gũtũra mwanagĩria. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe na ngathĩti ĩno roiga aingĩ moragirwo matiabatiĩ gũkorwo makĩũragwo. Aya matiarĩ ekinaĩ, nĩ anake moimĩrĩte na bendera na biringi na magakua thimũ ciao na cuba ya maĩ. Andũ acio magĩcoka gũtũngio marithathi. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa wathoma ngathĩti na wacoka ĩmwe na wacoka kũmenya ũrĩa guothe gũikaire nĩ maũndũ maya ma kĩririkano gĩkĩ kĩa mwaka ũmwe. Njetekeria twambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno roiga mũthenya ta wa ũmũthĩ tondũ kwarĩ Juni 25 mwaka wa 2024. Mũthenya ũyũ nĩ ũgũtũra ũririkanagwo na kĩeha na maithori. Hĩndĩ ĩno nĩrĩo yuthi ya bũrũri wa Kenya moimĩrĩte barabara-inĩ nĩ kũigua atĩ nĩ matindĩkĩtwo magakinyio rũthingo-inĩ. Akenya ona matiendaga kumĩra barabara-inĩ, mendaga gũthikĩrĩrio nĩ thirikari. Akenya nĩ mageretie kwĩyaria, nĩ meyarĩtie na njĩra ya gũkayana gũthaithana. Nĩ moigaga tũiguĩre itha nĩ tũthĩnĩkire mũno. Akenya nĩ mageragia kwĩyaria makoiga nĩ tũgũthira, magoti maya nĩ megũtũraga nĩ maingĩhire mũno. No mageria kwĩyaria matũngire ũrũnano na mwĩtũkunye wa abitha gĩthirikari arĩa macokaga kwĩhũra gĩthũri makiugaga magoti ona me maingĩ no megũthiĩ na mbere na kuongererwo na magoti mangĩ no makorehwo. Na nĩma mbunge nĩ yathire na ĩkĩhĩtũkia magoti macio thutha wa kũhĩtũkia mũtaratara ũcio wa finance bill. Haha nĩo Akenya macokire kũigua ciigana nĩ ciigana na makiumĩra barabara-inĩ maiguĩte hĩ no nginya makorwo magĩthikĩrĩrio na matigwĩtĩkĩra gũkorwo magĩthikĩrĩrio nĩ thirikari. No kĩrĩa kĩarĩ kĩrĩro gĩa kwenda gũthikĩrĩrio gĩacokire gũtuo ta gĩthĩnjĩro tondũ magana ma yuthi matarĩ ũru, andũ matarĩ na matharaita nĩ macokire kũhũrĩrĩrio marithathi na angĩ magĩcoka gũthĩnjwo ta nyamũ. Ũmwe wa arĩa makuire mũthenya ta wa ũmũthĩ etagwo Rex Masai. Rex Masai arathirwo nĩ borithi kũrĩ mweri wa gatandatũ mweri 20 na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩatũmire matũkũya ma mũingĩ makorwo makĩongerereka ndabu. Na handũ kũguoyohio nĩ njũragano ĩno ya Rex Masai, mũingĩ nĩ mathũgũta wathire na mbere na kũgĩa na Gen Z, makĩgĩa mayũ ma gũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra na makĩgĩa na ũcamba no terega kuonekana gũkũ bũrũri-inĩ. Rex arĩ ũmwe wa mbere kana tuge nĩwe warĩ wa mbere kũragwo maũndũ-inĩ maya ma kũgiginyanĩra maũndũ megiĩ mwathanĩre mwega bũrũri-inĩ wa Kenya.
gikuo giake giki ni kiundu kionanetie ati gukorwo ke aria na kuga uthikiririo ni aria wacagurire makorwo me ite-ini cia utongoria giki ni kiundu gitwikite ugwati bururi-ini wa Kenya no na kwina kiha kingi gatheti no riga kwina kia giki kia Masai kuragwo andu ni macokire kuonania ucamba utari wa kawaida na magithie na mbere na kumira barabara-ini mategwitigira marithathi mategwitigira borithi na riu na campaign hindi yo ni acokire gutwika ati ruti ya magoti igitwika ni campaign ya nginya kuga ati no nginya bururi uyu ukorwo gicenjia na no nginya ihoto cia muingi icoke gutwika ni igutio kuri June mwaka ucio wa 2024 uyu ni mweri wa cenjirie bururi wa Kenya no gicenjia maundu kaimana hindi ino niguo ruciaro rwa Gen Z ruria rwiragwo ati rutire bata na maundu ma giciaca rwakinyirio handu ni thirikari na rukiuga no nginya nwarahuke rukorwo rukiyuriria Gen Z maita maingi ni meragwo matikoragwo na bata maundu ma ciaca aya ni andu mekaga maundu maria mangi nenda-ini no ni makinyirio handu ni thirikari makiigwa aca ona turagwo tutire bata na ciaca no nginya twarahuke na yuthi aya gatheti na ratariria matiahũthĩrire hiũ na matiahũthĩrire mabanga ta maithe mao marĩa magĩũkĩrĩte kũhũranĩra wĩyathi hĩndĩ ĩyo ya tene aya nĩ andũ mahũthĩrire nenda cia digital gũtũma ndũmĩrĩri nomu na ndũmĩrĩri ya bata oro ĩmwe tu kũrĩ thirikari na ndũmĩrĩri yarĩ nomu atĩ thirikari no nginya mũtũthikĩrĩrie kĩrĩa gĩatũmire Gen Z makinye hau nĩ magoti maya mũtaranda marĩa mekĩrĩtwo thĩinĩ wa finance bill ya mwaka wa 2024 haha thirikari thutha wa kũrehe magoti merũ mwaka wa 2023 rĩkũririkana thirikari nĩ yarehete magoti merũ 2023 haha nĩho okire magoti ma nyũmba na magoti maria mangi thirikari ni erite ya Kenya ati ndikumahomokia na ndikumahurukia na mwaka wa 2024 thirikari ningi ni yokite na mutaranda mweru wa magoti na Mukenya agithie na mbere na kuga magoti ma 2023 na ndahotete gwikinyiria Mukenya ni guthaithana athaithanaga akiuria thirikari yabe homuke maundu maya ma kumhonyukia na magoti gugitweka ati magoti no mekurehwo gugitweka migate ni kugathikirwo magoti tauro cia atumia cia utheru vetro ngari ni kureherwo magoti meru nginyagia maundu ta mandita ya thimu mothe magicoka gutwika ni megwikirwo magoti na yuthi uririkane kuria mageragia kwimathira nenda-ini tondu gutire mawira nenda cia kiriu ni kuo makoretwo makigeria kwimathira uboco ona kuo magikinyirwo makirwo ni gukugathikwo magoti haha Gen Z andu matari magi na bata na maundu ma thirikari andu matari makorwo mena bata na maundu ma giciaca niho makinyirio handu tungiuga matiabati gukorwo magikinywo ni thirikari nao Gen Z makinywo ruthingo-ini nĩ macokire kwarahũkana makiuga aca tũtigũkua twĩroreire nĩ ũndũ wa magoti o tũgĩkayaga haha no nginya twĩyarie twahota gũkorwo tũgĩthikĩrĩrio gatheti ĩno rĩga marahũkĩte tondũ ũtũũro wao their future ũtũũro wao atĩ nĩ wekĩrĩtwo hatĩka-inĩ ũririkane ici nĩ ciana ithomete gũtirĩ wĩra thirikari ĩkoretwo ĩkĩmahe gũtikoretwo mawĩra iganda iria ingĩkorwo ikĩmahe mawĩra nĩ kũhinga irahinga nĩ ũndũ wa kũgathĩkĩrwo magoti o mũthenya Gen Z nĩ maraigua maũndũ megiĩ ũitangi wa mbeca marĩa marathiĩ na mbere na no marakorwo makĩigua maũndũ ma ũici wa mbeca maria makoretwo makirwo uria mbeca ikoretwo ikihimbitwo bururi-ini ucoke ningĩ makorie magoti nginya maundu-ini ma uturo wao wikire magoti mugate-ini mugate ni kindu kiria tu muthini ahotaga kwigurira wikire magoti tauri-ini cia utheru o hindi ria nginya muthenya wa mothe ti atumia aingi mahotaga gukorwo makigurira tauri ici cia utheru ucoke wikire magoti nginya nenda-ini kuria marageria kwihuhiriria nigetha makorwo makimathira Gen Z ni undu wa gutindikwo niho macokire kuigwa aca na magicoka kwarahuka na makiona maundu no mere either makue makirite na gutindikwo muno kana mearie hihi mahota gukorwo magithikiririo kana maiguirwo tha Gen Z mugaru na maandamano maria mangi manakorwo guku bururi-ini Gen Z makiarahuka matiathiĩte barabara-ini mena matanya ma gukorwo makigera ngero kana matanya ma gwika uru ici ni ciana ciumirite barabara-ini na thimo ikoimira na micuba ya mai na ciana ciarĩ na mitugo miega gutire nduka ciaiyĩtwo gutiarĩ na mĩaki barabara-ini mainaga tu nyĩmbo ciao na magacoka makahua biringi mena bendera cia bururi wa Kenya na angĩ magacoka kuoya maundu macio magekĩra nenda-ini cia kĩrĩu na ona maandamano maya marĩ ma thayũ thirikari yoimĩrĩrie borithi marĩ na ndotono na marĩ na mĩcinga mokire mahuritwo tia gas makihurwo marithathi na angi magicoka makihurwo na miuthi mitwe age nginya muthenya wa mothe matoire na nguraro na kihiri kingiri giacokire gukua na haha tu gatheti ino rigatire thathi iria cietagwo cia raba kana cia mivira ciahuthagirwo borithi moimirite na bullet iria cietagwo live bullets kana rithathi cia vio na haha gatheti ino gatariria niho Rex Masai arathirwo na agicoka gukua ari wa mbere Masai
anathirwo na agicoka kurekio barabara-ini akiura thakame nginya agikua no na gutari uguo mathuguta ma mwingi magikorwo mongerereka na magikinya gatiritiri mweri 25 mweri wa gatandatu hindi iria MPs aria mahana tari andu matari mbugwiro macokire guthie bunge makihitukia magoti macio o mwingi ukegeragia kuga makorwo makiguira tha MPs makionania matirenda kumenya uria mwingi uraiga magithie kuria bunge makihitukia magoti macio na ona kuri ugwati Gen Zs niho macokire kwambururuka makihurana na borithi nginya makihota kuingira kuria bunge no nima gatheti no reiga thogora wa undu uyu wari munene tondu ciana nyingi ni cianangirwo na ciana nyingi ni ciacokire kuragwo ne kumbukite ati ni kwarutitwo borithi aria mohigireire maundu ma njuragano aya ni borithi aria mabati gukorwo makihurana na njangiri na ito iria njuru muno ni kwarutitwo nginya abitha kijeci na aya kuratuika nio mokire makihuthiriria ciana cia Gen Z marithathi na thina ona ndwacokire guthirira hau magana ma yuthi angi ni macokire kugerwo thutha ucio na angi magicoka kuragwo na njira ya unyamu yuthi amwe ni makoretwo makigirwo nginya kwao micii makagirwo mathaa ma muthenya makagirwo mathaa ma utuku magekirwo ngari-ini cia borithi na amwe mathio nao nginya muthenya wao muthi amwe matire monekana na aria angi aria mari na munyaka wa kuonekana makonekana moragitwo kamete ya kuhuranira ihoto ciao mundu ne yugaga uhoro wa andu 610 aria magire nguraro ndikiru either nguraro cia rithathi kana ngekuna ngo ciiga andu angi ngiri ĩmwe na 300 ni manyititwo gutari gitumi na andu aya manyitwo ni macoka makanyarirwo na njira itangihota gutaukika yuthi 78 na nginya muthenya wa muthi ni manyitirwo migwate na matire mamenyekana wega kuria matwarirwo heote kumunene ati aya manyitwo na matire monekana no gwikorwo ni kuragwo moragirwo na miri gicoka guteanio imwe ni ciana nini muno imwe ni ciana itakinyitie miaka 20 na nyingi ona iria kinyitie miaka 20 ti andu makinyitie miaka 30 aya ni andu a miaka 20 na kindu kwiaria tu ni kuo gwatumire ciana icio cia miaka 10 na kindu na ciana cia miaka 20 icoka gutuika ni ikunyarirwo icoka igerwo ngero iria tucokete kuona thutha uyu no tareke nguhe ndeto ire ona ene kiha muno makiria nginyagia ciana nyinyi ciana itare na umenyo wa maundu maria marathie na mbere ona cio ni cioragitwo ta Kennedy Onyango o ni mwana wa miaka 12 uyu ni mwana uria wahurireirio rithathi 8 kuria mwena wa Rungai miaka 12 ona ti mwana wakinyite miaka iretago ya teenager ujire ona korwo niki kana muborithi we ndangihota gukura na mwana wa miaka 12 nigetha acoke kumuhura rithathi 8 na murage tari njangiri oro uguo nyina wa Onyango etagwo Jacinta Onyango oigaga mwana wake umite nyumba athie kwa jirani akahoya ibuku nigetha eke homework mwana ona ndakinyire kuhoya ibuku ndakinyire kwa jirani ndacokire kwao hau gatagati-ini niho acokire kuhurwo rithathi na ndacokire kuhurwo rithathi imwe ahurireirio rithathi 8 ona korwo ni mbogo ndingihurwo rithathi cio ciothe ni ugwati uriku tungiuria mwana wa miaka 12 angiatungitie borithi kihiri aria mari na matharaita ati borithi ni makinyire handu makiona mwana wa miaka 12 ni ugwati nyina wa Onyango nginya muthenya wa muthi no kirirwe nakio ni orirwo ni mwana na mwana wake akiuroro gutari kindu gitari kiene no kihakiria kina nyina wa Onyango ni giki President William Ruto ni oritio kiuria giki ni oritio gitumi kia mwana kurathwo na kuhurirerio rithathi 8 President oritie mwana ucio kana ni akuite President we ni onaga mwana kuhurwo rithathi 8 anga mwana no akorwe muoyo tondu ni kuria oritie andikia mohoro akamuria mwana ucio ni akuite President ni acokire gukirwo ni andikia mohoro ati mwana ucio ni akuite ni rio igire ati borithi aria moragire Onyango no nginya makorwo magithitangwo no reke ngomakie nginya muthenya wa muthi gutire undu oro no mwe uri wekwo uria woragire mwana uyu ari oguko bũrũri-inĩ wa Kenya agiterereka no President hindi yo akiaria ni oigite ati ni gugekwo thuthuria nigetha kumenyekane kana nima Onyango mwana uyu wahuritwo rithathi 8 ati kana ahuritwo ni borithi kana ahuritwo rithathi ni itoi haha niho mwihoko ati borithi aria moragite mwana uyu ni megukinyirwo mwihoko wathirire haha hindi ria waigua President akiuga ati ni gugwikwo thuthuria nigetha tumenye kana ni borithi mekite kiundu giki kana ni itoi mwihoko wathirire hau hindi yo President akiaria ni oigite ati onake ni muciari na koiga no nginya kihoto kia mwana uyu witagwo Onyango gikinyirwo gutikiuikaine uria gwathire tondu nginyagia muthenya wa muthi kihoto giki gitire giakinyanirio na nyina wa mwana ni aratariria akoiga mwana wake amurire oro uguo no kihakiria kiriho muthenya wa muthi ni ati nginyagia riu aciari no marira kigiriko gia ciana ciao iria ikoretwo ikinyitwo migwate maundu ma unyitani wa migwate no marathie na mbere ni micii maingi muno muthenya wa muthi na maithori ati mwana wao ni anyitirwo migwate na andu aingi ni maratariria makoiga ciana ciao cianyitwo migwate ni iragerwo ngero njuru muno angiona magacoka kunyitwo magacoka kumenyekana ni moragirwo tene kana angiona matire mamenyeka kuria matwarirwo tugithi na mbere na ndeto eno
ĩgĩ ũnyitani wa mĩgwate kĩrĩa kĩho nĩ atĩ maũndũ maya no marathiĩ na mbere kwĩ family itarĩ ciona gĩkindĩrio tondũ matũire mathiũrũrũkaga magĩetha endwa ao matoĩ andũ ao matwarirwo nako andũ ao nĩ manyitirwo mĩgwate amwe makĩnyitwo mĩgwate mũthenya barigi cia andũ meroreire no nginya mũthenya wa mũthĩ andũ aya matirĩ monekana president he hĩndĩ aroigĩte atĩ andũ arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate nĩ marekereirio na makarekwo macoke mĩciĩ-inĩ yao ũyũ nĩ ũndũ wonanagia atĩ president nĩoĩ andũ arĩa marutaga wĩra ũcio tondũ angĩ akĩmenyire atĩ andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ mareketwo mainũke no na ndeto nĩ tuge ndĩrĩ hau ndeto nĩ atĩ macakaya family-inĩ cia Kenya nĩ maingĩ na macakaya maya no marathiĩ na mbere imwe nĩ family ya mũndũ wĩtagwo Daniel Kabucho arĩ mũtwarithia wa taxi wa mĩaka 38 anyitirwo mĩgwate kũrĩ Juni 18 na anyitĩtwo nĩ arũme mehumbĩkanĩtie ũndũ na mask na agĩcoka gwĩkĩrwo ngari ya double cab anyitĩirwo harĩa Kenyatta Road agĩthio nake nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ Kabucho ndarĩonekana Joyce Wanjiru nĩ mũtumia wake nĩ aroiga nginya ũmũthĩ ndoĩ kũrĩa mũthuri wake agĩire ndoĩ kana arĩ muoyo kana nĩ akuire matũire mathiũrũrũkaga makĩmwetha Kabucho atigire ciana ithatũ nyinyi akĩnyitwo mĩgwate kana gake ka mũthia karĩ kana ka mĩeri ũyũ nĩ mũtumia wa Kabucho mũtumia warĩ mũciari ndarĩ wĩra nĩ atigirwo ciana ithatũ nyinyi kamwe karĩ ka rũkenge ciana ici nene nĩ itũraga ciũragia kũrĩa ithe wao athire Wanjiru nĩ arigagwo nĩ aciĩre atĩ rĩmwe nĩ ameraga nĩ agacoka tondũ rĩmwe nĩ akoragwo ena mwĩhoko atĩ Ngai ahota gwĩka kĩũndũ mũthuri wake amume na barabara mamwethete borithi magathiĩ thibitarĩ makamwetha nginya mocarĩ matirĩ mamenya kũrĩa athire ũngĩ nake nĩ mũndũ ũretwo Emmanuel Kamau nĩ mwanake wa mĩaka 24 ũyũ rĩa mũthia onekanire nja wa nyũmba ĩtagwo Imenti House barabara-inĩ ya Moi Avenue kuma nyitwo nĩ acokire kwagwo sister yake wĩtagwo Hannah Njeri aroiga nyina nĩ agire thayũ na nyina ahanire tarĩ mũndũ mũrwaru kuma hĩndĩ ĩrĩa mwana wake acokire gũtuĩka nĩ anyitwo na ndarĩonekana Kamau maikaraga na family yake kũrĩ mwena wa Kasarani na ngathĩti ĩno roiga arĩ mwanake mwĩkeneri family ndĩhotaga kwaria matekũgweta Kamau tondũ nĩ mũndũ waingĩranĩte na andũ a family yake Njeri aroiga atĩ nĩ tunengere mwana witũ ona angĩkorwo atarĩ muoyo nĩ matunengere tumenyage mwana witũ ndarĩ ho nĩ gũkua kuire ũcio ũngĩ nake nĩ Peter Macharia nake no wa mĩaka 29 ona akĩagirwo June 25 kuma nyitwo ndarĩ onekana nyina etagwo Alice Wambui nake ahanire karĩ mũndũ wa Hũgũya Wambui ya hĩndĩ ĩyo mwana wake akĩnyitwo mĩgwate arutaga wĩra wake atĩka Jamhuri Estate no nĩ abutirwo wĩra tondũ ndatũire wĩra ndahotaga kũruta wĩra okagĩra rũcinĩ agathiĩ gwetha mwana wake atoya aramwetha kwa kĩremwo nĩ kũruta wĩra wake akĩbutwo rĩu ikaraga kanyũmba-inĩ ka rumu ĩmwe kanini ka mabati ona gũtirĩ kũndũ atethete mwana wake amwethete borithi thibitarĩ mocarĩ ndarĩ amuona riboti ya honge cia ihoto cia mũndũ nĩ iroiga atĩ family nĩ nyingĩ ciĩna maithori ta maya Amnesty International iroiga andũ 83 nĩ matũngĩtio ruo ta rũrũ rwa kũnyitwo mĩgwate na matirĩ bamenyekana kũrĩa matwarirwo harĩ arĩa moragirwo nao na ngathĩti ona kaheana marĩtwa mao nĩ aingĩ no nĩ ngũgeria kũgweta amwe hena Evans Kĩratũ Karovia ũyũ nĩ plumber wa mĩaka 21 ũyũ nĩ kũhũrwo ahũrirwo rithathi hena mũndũ wĩtagwo Eric Kanyoni Cieni akoretwo arĩkia CPA 6 nĩ mũndũ wathomete maũndũ ma accounting akarĩkia na ningĩ akoretwo akĩenda kũ graduate kuma University of Nairobi kũrĩa arĩkĩtie mathomo ma BCom ya finance arathirwo mũtwe ũgĩatũka ta irenge hena David Chege graduate wa IT wa Maseno University ahũrirwo rithathi gũtarĩ kĩndũ enakĩo anyitĩte tuo bendera ya Kenya na agĩcoka kũhũrwo rithathi akĩũragwo hena Erickson Charo Mutisia arutaga wĩra wa busheri ũyũ nake nĩ kũhũrĩrĩirio marithathi hena Emmanuel Tata wa mĩaka 20 mwanake rĩmwe wananagio gigs nĩ ũndũ wa wendi wa mũbira oragĩirwo kũrĩa Mombatha na oragirwo etereire mbathi ainũkĩte kũgĩra bithi ya thukuru hena Ibrahim Kamau wa mĩaka 19 ũyũ nĩ kũrathwo arathirwo ngingo hena Bisri Kogi Kamau wa mĩaka 22 ũyũ anyitirwo mĩgwate na anyitwo mĩgwate mwĩrĩ wake wacokire gũkorwo City Mortuary no gĩkorwo City Mortuary mwĩrĩ waiyũire marithathi kwarĩ kũrĩa mwena wa Juja kana nĩ kũrĩa Juja hena Kennedy Onyango mwana ũyũ ndagweta wa mĩaka 12 wa kũrĩa Rongai ũyũ wahũrirwo marithathi akĩhũrwo rithathi 8 hena Margaret Oyuga ũyũ nake nĩ ndagĩtarĩ wa gũkũ Nairobi nĩ erutĩte kuma gũkũ Nairobi kana okĩte gũkũ Nairobi nĩgetha ateithĩrĩrie ũrigiti wa andũ arĩa marĩ na nguraro ũyũ nĩ ndagĩtarĩ warathirwo nĩ ũndũ wa kwenda andũ na akaigua ruo rwa andũ akaigua tha akoiga andũ arĩa mena nguraro nĩ egũthiĩ na mbere na kũmahe ũrigiti na kũrĩ na ũgwati koguo arathirwo arĩ o wĩra-inĩ na agĩcoka gũkua tondũ ngari ya kũmũhanyũkia Kenyatta National Hospital ngari ĩyo nĩ yacokire kũhingĩrĩrio nĩ borithi hena Credo Oyaro wa mĩaka 17 arathĩirwo Eldoret na ahũrirwo rithathi ya mũtwe Joash Obati wa mĩaka 36 ithe wa ciana 2 arathirwo hakuhĩ na post office ya kũrĩa Mombatha gũtiũĩkaine atĩ nĩ kũrathwo arathwo mwĩrĩ wacokire gũkorwo mocarĩ ya Coast General Hospital hena Brian Mike Kasaine wa mĩaka 19 arathirwo nda na agĩcoka kũragĩrwo kũrĩa mwena wa Naroko hena Kennedy Mwangi Njerũ wa mĩaka 22 kwao nĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga
acokire kurathirwo guku Nyairobi na akiuragwo. Brian Kimathi Kagwiria na akirwa kuma kule mwana wa Tigania East mwana wa Meru ahorirwo ciuma cia mutwe nginya mutwe ukibunjagwo na mwiri ugicoka guteanio kuria Ngara. Hena Carlton Muthoni wa miaka 24 arathirwo kuria Ongatero Gai. Denzel Omondi wa miaka 23 akorirwo mwiri utetwo Kware ni kweragwo ati ino Kware tondu yari na mai ati ni drowning ati ahindikanitio ni mai no uthuthuria weko ni wonanirie ni ari na nguraro aiyurite nacio ngingo na gwicoka kuonekana ni kuragwo ragitwo. Hena Franklin Odwari mwiri wakorirwo ucunjurukite kioro-ini gitahuthikaga kuria Ngumo Estate ni gwitwo aititwo na kindu kihana waya na mwiri ugatigwo ro hau ucunjurukite. Nyina wa Odwari ni igaga ni maritie na mwana wake atanoragwo ni amwirite ni anyitwo ni borithi. Hena Abdikadir Ayub ahorirwo rithathi akiuragwo. Hena Shakiel Obienge arathirwo kuria manakitegere maundu macio mothe tumakinye hau. Icio ni ndeto ciothe nathi na mbere na gutaririo cia andu aria makuite ni ngatheti ino ya The Standard hida-ini riu. Mabarothi kuma mabũrũri 12 nĩ merĩte President William Ruto etĩkĩrie maandamano ma mũthenya wa ũmũthĩ mathiĩ na mbere na makoiga ũhoro wa andũ arĩa thirikari kana andũ a thirikari gũkorwo makĩrekereria arũrũngani njangiri cia kũmegera ngero nĩ maroiga kĩũndũ gĩkĩ gĩtiagĩrĩire kĩũndũ gĩkĩ gĩtiganwo nakĩo. Ndũmĩrĩri nĩ ĩrutĩtwo nĩ barothi kuma Amerika na mabarothi a mabũrũri ma Rũraya marĩa nĩ hamwe na barothi wa Netherlands, Denmark, Germany, Ireland, barothi wa kũrĩa UK kana Ngeretha, Sweden, Finland, Norway, Switzerland o hamwe na barothi wa Canada na Australia. No borithi o nĩ maronekaga wega nĩ mareharĩria kana nĩ maroneka nĩ meharĩrĩirie gũkorwo makĩgiana na mĩrũrũngano na kũhũrana na arĩa megũkorwo maumĩrĩte barabara-inĩ. Mũthenya wa ira President William Ruto we nĩ aragathĩrĩire borithi nĩ ũndũ wa ciĩko iria makoretwo magĩka. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania thirikari rĩrĩ na kĩha nginya kĩa njũragano iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere. President ona nĩ aroigĩte nĩ egũkorwo akĩgitĩra borithi akoiga wĩra wao nĩ mũkinyanĩru na wĩra wao nĩ mwega biũ. President ona ndanongerera ciugo cia kwĩra borithi marũmĩrĩre watho hĩndĩ ĩrĩa mararuta wĩra wao no kuuga aroigire wĩra wanyu nĩ mwega biũ na kũngĩgĩkorwo gũgũthiĩ atĩa nĩ ngũmũgitĩra. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte o hĩndĩ ĩrĩa borithi marorotwo nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang, o hĩndĩ ĩrĩa kũronekanire mũborithi akĩratha mũndũ wĩtagwo Kariuki mũtwe gũtarĩ mahĩtia ekĩte. Kariuki endagia mask gũkũ Nyairobi. O rĩrĩa ningĩ borithi kũrĩa mwena wa Naikuru maroragire mũndũ wĩtagwo Daniel Mwangi ararathirwo na aracoka gũkua. Na o rĩrĩa kwĩna ciĩko nyingĩ cia njũragano cia borithi ona haha thome gũkũ Nyairobi hena gĩko kĩngĩ ta gĩkĩ kĩa njũragano. President ona nĩ aroigĩte Akenya matige gũkĩrĩra na kũnyarara borithi. Aroiga tũbatiĩ gũkorwo tũkĩgathĩrĩria borithi nĩ marutaga wĩra mwega mũno. No Raila Odinga akĩaria kũrĩa mwena wa Mombasa nĩ aroigĩte Akenya mena kĩoto gĩa kũrũrũngana na aroiga borithi mabatiĩ gũkorwo makĩruta ona ruti iria ibatiĩ kũgererwo nĩ arũrũngani Kenya nginyie hau macio me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ndũgathiũre mũtambo nĩ tũracokereria. Na ũririkane ngombo cia M-Shwari rĩu nĩ ciongereirwo no ũkorwo ũkĩamũkĩra nginyagia ciringi 250 nĩ kuga we mũhũri wa biacara rĩu o nawe no ũkorwo ũkĩgunĩka ũtungata-inĩ ũyũ wa M-Shwari. Iria rĩrauma hota mai o kahinda kanini ũkaihũria ndoo. Kuma ndamenya ũhoro wa Katomin maziwa kuma kwa Osho Chemical, maũndũ makwa mothe nĩ nyue. Twĩ hau na ningĩ thengia wa Katomin maziwa ya ng'ombe cia iria. Ningĩ twĩna Katomin Stock Lake ya tũcaũ, ng'ondu na mbũri nĩ ũndũ wa kĩguni harĩ mahiũ maku magakũra na ũgima mwega wa mwĩrĩ na makongerera kiro. Ndũkariganĩrwo nĩ Cattle Lumber Blocks ya gũcũnwo nĩ mahiũ rĩrĩa menda. Cattle Lumber Stock yũkaga na rangi mũtune kana white na ĩthondeketwo na ũtaramu wa igũrũ atĩ mahiũ marĩiguaga cama hau kanua-inĩ. Wa Kamau nĩ wathomithia biũ. Rĩu nĩ niĩ na Katomin maziwa na Cattle Lumber Block. Eni nĩ gĩa kũu. Nĩ gũthiĩ rĩu indo ici njega kũrĩ mahiũ ciumĩte Osho Chemical. Osho Chemical tunakuwa na wewe. Nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya I&M Bank marakwĩra rĩu atĩ kũiga mũthithũ nĩ kũhũthĩtio. I&M Bank nĩ marakwĩra ũhingũre Fikisha Goals account ĩragũteithia gũkũria mbeca ciaku o ciringi na ihinda rĩayo na ĩkĩgĩra na 8% interest. Ambĩrĩria kũiga mũthithũ ũmũthĩ kũgerera OTG app. I&M Bank ni sare kabisa. Kayo kamoige neka memete Nekola ito neka memete Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kamemete
reke tukinyie magatheti hau mathaa maitu matwitikiria gukinyia hau no maundu no macio mataririo ni gatheti ya Daily Nation no tutanathie mohoro-ini maguta ma sawa mbeu king jewelry ni maguta ma gikiro kia iguru ni mega magukama ni mega na moko na ni 100% natural. Sawa mbeu king jewelry makoragwo me soft na magatigirira ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega. Ni maguta magitagira nginya nyondo cia ng'ombe yaku. He maguta ungihuthira ugakora nyondo cia ng'ombe yaku ni ikaragacukire ona ng'ombe